Elle? Eh? Asha, throw me in the next 5 minutes or 10. N'y a qu'une idée? Ok, ça va. Aïe. Mala! Oui. Nawe uri wa kugaga ngati. Yitira gicano gothikicano ragira ngari ne na yeke meka ngari. Ndo ngo ngine. Ndo. Gija meka. Geto arako. Tu ora joria maundu matare na mutwe. Comment t'as mon I'm not convinced. I'm not convinced. Not work with a bad dog, nobody solving your mind. Atiriri. That is family. Atiriri. Who knows? Kiria to fake it or unique? Asha. Who knows? I kiria rata bad maroka, but yeah. Oh, Dari, Atiriri. What if it's a plan? Ya kasa kukumaliza kabisa. Oh, wako umefaga na itia. Endi. Kone ka conscious kako waka kuongeleshi. A plan story. Tika nevera insist jiroge. Let's go and listen. Toto ko to na jiwa to chikira thimo
kana hi maudo to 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 iwe na to ti kurara kundu kuriku ni ti ga kurara ora de kita hatu du mere kira because I don't know what the plan is na da understand oh yeah you're so caring I know consider ora de kiari we hai maudo mutu ateta we na tuata sister akufikiria how do I, how can I even survive without it? Imagine you dia di rumah. Asa tiga kuihnya. Tiga kuihnya. Dia ani ada lima kuih mak. Ada food dari Raipoka. Apa tu? Kalau dia mula ada nama pengkil ada aku. Bisa orang ni kau ikhiri bagi si aku pergi dia udah dia kau ni bagai lagi. Tapi tapi tu dia. The time maybe after a few days or a week. Kalau jamu nak ada tuan nama tu kau jono nak ni syakis lagi. Ni la mera chef. I know but no ile utoke tu ni twa kinyo mucho scenario. Ine nani mabiko hurira. Oyo ni mbia. Karete karachure kana tete. Yai. Hello. Eh. Aya. Arafu wae motorbike. Eh. Aya. Kau ingat tak nak kata dia nak kiri kali? Dua di sini kau kaji nak? Tadi gua ada kekiri kau korang apa? Si basi trended. Nih ibu trended mampem, anda turun di mampem. Otherwise, woi kau. Ah, nih mian kita nak apa? Apa nak basi? Basa. Kita pergi. Woi, oh yo tema. Rafuran god apa? Anyway, it's okay. So let's go. Let's go. Let's put everything to God in prayer. Tuli tuto yuko ni kike la tumamu zaidi tani. Okay, hope ni chaza kujikompose. No, it's okay. I'll be. Iko tangu itua, utiri ulidele yuko, zinu wa forgive. Go, tuyo kani iko tangu itua, but I'll try. You have to try. Yes. So we're getting late. You can't drive today. Deko. Yeah. If I can't drive, then you drive me crazy. I'm driving you today. Jelewa diro. Niko ni kwa nini? You okay? Yeah. Okay. Can you be a little bit? Can you be a fan? Thank you.
Thank you.
kurira
No to thiete yo wega. Riu ko hope to hamwe wapendwa. Eh go hope to sawa na ni tuhunite mundu uri urenda kanyamu ga kunywa. Ithi mutirake ona uri methe na tugemeire omuthi. Mundu ngenda to mai mundu ngenda ga soda ido ni nyingi. Riu ngwenda ga toni twarike akuria cia mwiriri. Ngwenda ga riu tuheo cia kiroho. Ni Pastor Mathayo haha. Karibu sana tugatani. Niguo agituhe kiugo kana tiguo aya karibu sana mtukati asante sana mwanani ya washo amen tagosho ri amen hiyo ni hiyo ni alikira wega tiyo njuge dina gikano kinene yo ndo aguka mucio yo wa muthuri murata wako thank you very much for that invitation karibu udoriogi njuge ni dake na mungu nikuona uria mukite na ngona githio kenena muno akaje mu mothe tondo ne drone ati ndo munene kwenda kumwikaria muno ndo muno machuke taria maria muno ni mundu ndo ameta da chukaga ni nda ke go togo di direct wake you up ni ni ndo ndo ta togo muno na togo no ma uhoro yegi uhamira Te geno, mauga ga forgiveness. Haa, toani tani la. Juge jitago Mathayo. Na kogo ni doago ito Mathayo, ukwa bereye na ikule Mathayo. Haa, hebule, ukwa bereye Mathayo idara to. Kumina inya, juwa ga atreira. Nego koro mo gire kanira. Nego koro mugire kagira aria mamuhitagiri ona keida bani uria uri iguru ni ari murekagira that is very important kedu kya fata mono ate mugire kagira aria mamuhitagiri ona keida bani iguru ni ari murekage thank you very much vina bere kuge no mugire ga kore kagira aria agi ona keida bani daka murekera mahitia ma Kogu haha ari. Ati ho leo turagiro. Ni kuigo turero. Ti hega chiragaka. Mwagera gaka na kono kumukagere. Na mugeraga gukagera na keka gwe kwenda mugere. Mutige kate mutikagere gyo. Bali horo wake. Wa kore kandera no kukuhanira. Tobi na bere. Tothome kiugo githini wa thaburi na tondu ni kenete muno ni undu uguo muikarite ri kiugo giki ndona ni kimwagiriire na ni kiagiriire giikarwo ta giki kirauga atia thaburi igana rimwe mirongo itatu na ithatu ii ni uhoro mwega atia ona we gikeno andu a mucii umwe guikarania maiguaine Anyita, ni ugu ni gikeno muno adwa mucii umwe ni kiugo kia gikirauga igacoka githii na mbere kauga atiriri uiguano ta ucio uhana maguta ma ngoro makwamurana maitiriri mutuini wa Aroni makanyururuka ndoroini ciake o nginya karaini ya nguo ciake ni uraigua description iria hau naigua gutarikio kuria andu aria moi uhoro wa thimo na aria manauga poem cukuru kana poetry ni maraigu he kaundu maranyita ndona aria ngi ndona maranyita ta na ndona ni wanyita ikarikiriria kauga atiriri ningi uiguano ta ucio uhana imeria kirima kia Herimoni riaraitikaga irima-ini cia Zayuni amen kou Zayuni nikuo mwathani eranigie kirathimo giake nikio uturo wa tene na tene irathimo ciake ciranairwo kou na ciranairwo hau Yes, hau hena uiguano reke ithimuire tondu mwi haha ndirona mwonete mwona ngithimoi haria hena uiguano niho ngeirathima ona mungikorwo thiini wa family kuri andu angi tarä u mendaga kårwa tarä u family teno mukarwa irathimo irokaga no gucoka icokaga igacoka kuri kwi andu aria maiguanite tondu ni kirikanä no kä ratwä ra atä hau niho ngai athä te irathimo cio
Deni wake. Wako yuano. No to gita na bere. Togo ba ma re no le togo shoka togo me. Na to gire liha u. Na itana liha u juge atere. Kuhane na nikedu ke batamona. Na tuwa na togo da ido turada ido. So ne tuera ga muada ni kini zoya rea muada ni. Tuhoya gate. Yes. I'm going to go to the house. No, the Kuga or Heron at Buhera, they don't have a Negawaki. Hi, Kuan to the Korean Ha, to get it. I first saw the other two, Quabri Rada. In New Sianari, at the Kagera, I hear I knew more than you are more than me. I'm over Negu, Mugget on the Wicate. Neguica. Catamaki, how? I'm not going to be able to do it. Her promises she again. You have a key? The one on your core. Yes. I'm talking about radio. No radio. Higher. Negather Maud Maku more the Negather Maud more the Maku, Makora woman in Mega, now Tolematukuma Yoko. Who can I keep from Tolematukuma, Matukuma Yoko? On a talk with her, I thought with Twilight. You want a key? Yes. We have a new one. What is your Magno Wicca? Maticara Cari and Shia. Shia. I don't know the word. Okay, can you help? Juge, never come over with some amnesty. The quality of one of my Maria, maybe we name Maria Marie to her over you. And never come on one case. You will kill her. Kill me get tail, tagged the general. Na kogu hau wale kia kukinya, ukinyelewa? Kwa hau. Haya, na kukwa nudu wa horoji yole. Migi uwe nyodo mwikatea? Morali mwone gai. Amen. Amen. Kaito kwa hile kwa hivyo. Awa, mudhigu, nito kwa shokiri ya gado, nudu wa kwa kwa managika wa hivyo. Tora mwishio ina magoma nete, otoreki kwa kwa kukiwe. Na magoma nete ni gada magie na uibuwa na mwishio. Mwada nini tura kwa yati, we, Ohigie, wedo wa ngoro ciao. Nigetha macoke kuiguana. Nigetha macoke guthie kuringana na kigoya kuria kigwe. Thiini wa ritwa ria Jesu, twahoya ona twacokia Ngai. Amen. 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 Thank you muno muhunja na to muhore akarugikega ni akuthiria wega. Uhoro wa kurekanira na ni undu ukoragwo wi mwega. Riu ithe tutiahunjerio. Kigoke twahunjerio ri tuge put into practice kana tiguo riu tuguthie imwe kwa imwe ginya introduction tukimenyane kana tiguo ni turiire ni tuhunire ni twahunjerio ni muhunjia na riu ni introduction niguo tumenyane na no twambiririe haria tuke tukite uguo kana mukuona atia twambiririe ha Murega inyuothe. Amane twaita ku muthe mwangi. Na njukite ku murwa maito. Ni wo uri haha ni gwake mucie. Wo nwe ithe wa Njoroge. Wo nwe nyina wa Njoroge. No na ni Njoroge na mutimia wake na wabui. Ta ni mawe vire andu hanini. Dikoba kumwe kanya kwaria riu gwaba kuhe mwana kero ri haria kanya. Ka kwaria. Tondu makorogo na Njoroge. Yes. Murega. Murega rege. Nyabe juge ne nyihete muno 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 gukorwa demo shi ndiyo yo.
he marĩtwa niĩ ũngĩngora kũrĩa wĩra-inĩ manjĩtaga ndagĩtarĩ no gũkũ matũra-inĩ no mũkĩnjĩte Robert kana Dr. Robert na makĩria ma ũguo niĩ ndĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ na ũkorwo ndicerete kaingĩ mũno Njoroge nĩ mũrata wakwa hakuhĩ na no nĩ ndĩrakĩmũrigitaga kũrĩa thibitarĩ nĩ tũratwarana nake ikinya gwa ikinya na njuge atĩ ona mũngĩona ena bandage ĩyo nĩ ahonahonete tondũ hatirarĩ handũ hahũthũ mũno no nĩ atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ progress ĩkoretwo ho thaa ici nĩ stage iria cia mũico cia gũkorwo akĩhona ũguo no nĩ tũramwĩka nginya kĩndũ gĩtagwo counseling tondũ wa kĩndũ gĩtagwo psychological head trauma nĩ kaũndũ aradilaga nako no he's better much much better kahinda-inĩ gaka makĩria ma ũguo njuge nĩ atĩ nĩ ngenete nĩ igongona rĩrĩ rĩa mbere biũ nĩ mwatũtuga wega mũno irio icio nĩ ciuma nduge na cigakinyanĩra na tũgakena mũno na ũndũ mwega makĩria ona gũkĩra irio icio twakĩrĩa nĩ ũrũmwe ũyũ tũrona mũratuma kahinda-inĩ gaka tũngĩcoka na thutha tuone kaũndũ karĩa karahanĩkĩte gũkũ gatirarĩ gathaka mũno no rĩrĩ tũkĩrora ũguo ithuĩ tũrona nĩ kĩhonia rĩu tiguo na atĩ nĩ mũikarĩte thĩ na mũketha kĩhonia na mũgacokanĩrĩria mũciĩ na mũgaikara thĩ ũguo mũkauga atĩ rĩu nĩ tũigĩte maũndũ maya thutha-inĩ witũ na tũkauga atĩa nĩ gũthiĩ na mbere kuguo niĩ ndĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ ngauga nĩ wega mũno na ngakena mũno na ngaiyũrwo nĩ gĩkeno na rĩrĩa Njoroge ahũrĩire mena mũrata wakwa wakuhĩ mũno Richard haha makĩnjĩra hena mũtaratara ũyũ ndambire ngĩkena mũno ngiuga tondũ rĩu ona akĩhonaga kĩmwĩrĩ ona akĩona kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ gĩkũmũteithia kũrecover nĩguo na ti ndagĩtarĩ ndĩta ndagĩtarĩ wake of course concern yakwa nĩ mũno nĩ well-being ya mũrata ũyũ wakwa na tondũ ti patient ũyũ nĩ mũrata wakwa well-being yake koguo ngakena mũno na ngahoya mũthiĩ na mbere gũtuma ndũgũ ĩno tondũ family to family family nĩ ndũgũ mũtume ndũgũ ĩno mũgĩthiĩ na mbere na ũndũ wa bata mũno ngĩaria ta ndagĩtarĩ psychologically nĩ atĩ mũngĩenda kũheal wa mbere biũ ũndũ wa bata nĩ kwamba kũriganĩrwo marĩa marahanĩkire nĩguo kwambe kũriganĩrwo marĩa marahanĩkire differences iria cirarĩ ho kũhĩngĩcana kũhĩtania maya mothe twambe tũriganĩrwo tuge rĩu atĩrĩrĩ nĩ twathoma kaũndũ rĩu nĩ gũthiĩ na mbere nĩ twathoma kaũndũ nĩ gũkinyũkia ikinya rĩa kĩ rĩa na mbere koguo marĩa mothe marahanĩkĩte tuge nĩ twamathikana nĩ twariganĩrwo nĩ kũ move forward nĩguo na makĩria ma ũguo tuge atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe ũgũthiĩ ũguo na mbere tũgũthikara tũkĩnyitanagĩra kũmũmĩrĩria na angĩkorwo na ũndũ wothe wothe twĩ haha nĩguo twĩ haha ta arata anything anything twĩ haha ta arata kahinda gothe no gathimu tũke twengerete otherwise makĩria ma ũguo ndigũtitirithia mohoro makĩria ma hau nĩ ndakena mũno ona nĩ ageni a makoretwo magĩũka na ngai amũrathime mũno asanteni sana yes Na niĩ ngĩrũgama yo haha ngwĩciria ngũkĩona kira mũndũ mũrĩ ega inyuothe na ndĩ mũnjirũ wa mbere ya gĩtĩtĩ mũihwa na ciko maringa ma wathani ndĩ wa maina maya manini ũgĩkorwo augaga kana meragwo matekĩraga ngũtho na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ gũkũ andũ aingĩ manjũĩ ta Richard na to nĩ rĩtwa rĩrĩa ngĩtũmagĩra rĩa wĩra ndĩ mũrata wa mũciĩ mũno no nĩ ndĩramenya gwa thikũ cigana ũna cikoretwo ho ndikoretwo ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno na gwa kawaida kũringana na wĩra wakwa mũthenya wa ũmũthĩ hihi ndingĩkĩrĩ handũ ta haha na tũtionaga kaingĩ maũndũ ta maya magĩkĩka wĩra-inĩ witũ na nĩkĩo ngũkenera nĩ gũkorwo tũnyitĩtwo ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ awa na ndanagĩtũnyita ũgeni oro ũguo niĩ ndananjĩta ndĩrĩ o wika nĩ aranjĩtire ndĩ niĩ na mũtumia wakwa na tondũ nĩ mũrata mũnene wa bamĩrĩ ĩno hihi no ndĩmũhe kanya nake kaingĩ angiugĩte ciugo igĩrĩ ithatũ iria ngũkĩendaga kuga nake akĩambe akĩgeithia andũ Martha geithania mũrĩega nĩ niĩ ndetwo Martha wa Richard na ndĩ mũkenu nani nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Wanja nĩ mũrata wakwa na ngwĩciria nĩkĩo tũgĩkoretwo twĩ gũkũ Ngai wa muoyo wa mũrathime na mwĩke wera aya nĩ ngatho ũcio nĩwe mũtumia wakwa
guga gwa kawaida wira ine wa kwa difatie kana dionaga thiko nyinge maundu ta maya makihanika ati ni ugwitwo mucito uyu murianire na munyuanire na nikyo ndiracokia ngatho muno ni awa ni gukurwa igitwita muthenya wa umuthi na ni aranjirire na turaragia nake kahinda karaya akinjira gitumi giake gukurwa igithondeka muthenya uyu na ni ndirendo gwikira hinya ciugo ciario mucio ni mutungatiri mathayo makiria uhoro wigi mainie na kuhanira na guikara andu medanite na maiguithanitie ni tondu mugikuu ni augaga muri andu eri na mutire kariko mutingihota guthie thabari imwe na ni wega muno hindi iria turaikara uguo miturire-ini itu tugaikaraga tukimenyaga ati oredi tutire perfect na maundu maria tureka ni tuhitagia na twahitia ni twenda gukorwo tukirekerwo muci uyu ni urai na maundu maingi na nyambe hoe muhera na kurekerwo makiria ni awa ni maito witu ona awa sister ni gukorwo ni njukite muci uyu kiwira na rengi ngakimera meke maundu murata atangikorwo akimera mwike no ni undu wa maundu maria marari thutha witu kana mbere itu na no nginya tungira mekire niguo uhoro wothe ukinyanire mutungateri atwira wega muno uhoro igimainia na kurekanira no na kwaragia kaingi na icio nicio cugo iria ni ndingienda gwikira hinya muthenya wa umuthi ati ni hari bata tugaikaraga tukiaranagiria ciana guikara tukiaranagiria na aciari itu nigetha angikorwo hari handu thina ungiyumiria ukamenyenekana otene utanakinya handu hakwambia kuingiririo macira maraya undu uria wothe urahanikaga mucio ni ungira uhotete gwithemwo angikorwo hihi ni turaranagiria na ta aciari nao makageria gukinyira ciana ciao nigetha kumenya ni atia turaikara ni maundu mariku maratukora ni atia turaigua ithue turi ta andu nigetha tukahota gutatua mathina matanonekana undu ucio ungi oguo mutungateri auga na ni ndirakena muno kuona Wanja na Njoroge mucito uyu muthenya wa umuthi ona maito na mwari wa nyina na Wanja thiini wa mucio uyu muthenya wa umuthi ni uhoro wa gukenerwo ni kuonania ati andu aya ni metikirite kurekanira andu aya ni metikirite guthii na mbere na tigigeno giakwa awa ora ti ndi ta afisa wa watho gukorwo ati ngiuka mucio uyu o hindi ciothe hindi iria kwina thina Njoroge ni murata wakwa na ni tukoretwo tukiaria nake muno na ndagitari Robert na maundu maria mothe turagereire hindi iyo no twende muno gukorwo turoka guku ugikungwirwo ndu ngi no ndu mwega wonekanite ona tigikeno gukorwo tukiaria ndeto ta ici muthenya wa umuthi ona kuhanikite uguo kuhanikite na riu haha ngiaria ta mundu ukoretwo ugicemania na macira ta maya riria kagunyu ari kuria ari na ni tugikuria ari ciugo icio mutungateri arie cia urekeri na ni tukoretwo tukiaria uu na Njoroge muno no nyende hihi cingire nginya thiini waku onawe Wanja na murore muone angikorwo hari undu ungikwo ta family nigetha onake aririo ari hari ari no agerere ihera no kindu gia bata kiria mutungateri atwira muthenya wa umuthi ni urekeri koguo onake one hari ari ihera riria agereire riu kuma hindi iria ithire thiini nginya riu no inene tugikorwo no tuone thiini witu na koni egugithie through process iria gibatie guthie yake watho kono tuone thiini witu gukorwo mundu ugwitwo kagunyu onake akirekerwo na onake akihoyo kurekanira ekorwo hari handu ahitiirio niguo wega makiria niguo tungihoya koguo nie ndikuongerera maundu mangi njugi o uguo aciari twitikire kwaririria ciana citu ciana nacio twitikire kwaranĩria na tutigage gukua maundu na marakara hindi ciothe maumira tukageria gucaria kihonia kia na ihenya nigetha tutikanekore maundu-ini maria turonete mucii uyu na ni pole sana ona ni undu wa kumugereria ihinda iritu hindi iyo mureciragia ati Njoroge hihi ni akihurukire tuhoe muhera ni wira turarutaga na no nginya tungirekire uguo na tutinatiga gutuika arata a mucii uyu maitu tondu wa wira uria turarutire hari mundu ngitire thiini wa igongona riri wa bata muno na hihi no nyende ona tugithia na mbere ndiki mumenyithie kuri we na mukimenye we no na nigetha hihi tugicoke tuthie na mbere na kumenya andu aya angi muthuri uria murona aikarite haria etagwo Wamiti uyu ni gitugi kinene muno hari cira uyu uria urari ho mbere itu tondu we niwe wari mundu wa mbere kuona Njoroge hindi iria aguthirwo na niwe wahurire riboti kuri borithi nigetha nie
njoke gwitwo kuguo ni mundu wa bata muno thini wa igongona riria ii no nyende oke akiuge okiugo kimwe amugeithie na hihi nigetha mukimenye ni mundu wa bata tondu hihi korwo tiwe tutingiakinyire na ihenya haria njoroge ari na ringi tungiraria ndetu ngitigeria turaria muthenya wa umuthi wa miti uko geithia ru na ni thayo athuri ndake na Muriaga gutwikaga pastor dio kana hari handu tahu bible ini haugaga coincidence ne happenaga ona undu muru ini ne gatha kona witness akona mundu ure onero undu acatire acatire ngucio basinda githomete otoguo ngikenyitwo ni bata na ngithie guthuguma na ona itarikitie ne honie ndaiguire ru kindu ta mundu wa ringu ukwihugura ona gwicia mabire kurengeka wali kahinda makirengeka riu no daigwa kindu kiaga bathutha wako kwihugura ngira ni mundu wa wi hau thi riu ngigitukanirwo ngikirigwo mundu ekaga atia tondu ndirekora handu ta hau no ake ngai no mibango mingi tondu kuria ndatengerire tondu reaction yakwa yambe yari kura tondu riu ndiu ni kwahanika atia ndiu kana nii ndiroka gukorwo next riu ngigithia uguo ri ngicemania na ngari ya borithi ingikimera ihi he mundu na uku githaka ani ndari suspect wa mbere ndahihinywo kidogo kuria cero kiria aitigire riu afisa riu ngikiugua ni ngumateithiriria information iyo ndi nayo identification ya mundu ucio tondu ndakimwonire kuringana na uria makidescribire na magaikwo thuthuria wao na ngagikena ati mwanake uria ndonire agwa ni we uyu na akire muone ni ngukinyia hau ni twacokia ngatho ni mwanake ucio ona uria ekire na ni ageririe muno ona arengekerwo mwathani amuteithirie athoniwa ni magukite na mama rugama muthoniwa ni thengio murega inyuothe nie nini mami wa waja na muci uyu ni athoni akwa na ni ngucokia ngatho ni undu wa uguo matwi manjitite ngiuka ni njukire na kairitu gakwa haha mwari wa nyina na waja rugama mageithie etagwo ciku murega ndetagwo karinde kana ciko na ni thengio ni gutunyita ugeni guku ndi na maundu maingi ngiuga uria nguga nie ni gukena ni kuona family ino I hamwe na ngahoya ngai wa muoyo athi na mbere kurehe wendo thiini wa family ino na ngai atuhe ugita aciari nigetha tuhote kumenya uria turi koragwo tugiikarania na ciana citu na kumenya ciana citu wega ni thengio o rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho kũringana hatũ kinyĩte na igongona rĩrĩ itanahe Njoroge na mũtumia wake kanya ga kwaria no twambe tũhe ithe kanya kana mũrũ wa maitũ matũre nĩkĩ matwĩtĩire gũkũ ithe wa Njoroge na nyina Njoroge mambe matwarĩrie matwĩre nĩ atĩa Ni thengio mũno brother gũkirĩega gwĩciria nĩ anini mũno na matakĩnjũĩ niĩ nĩ ithe wa Njoroge na ithe wa Mbui wa Mbui geithia andũ mũrĩega rĩu ũcio nĩwe wakũra ũrĩa mũnini ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrarĩ na kĩũndũ kĩritũ na nĩ gĩkeno gĩakwa mũno kũrĩ obica ũcio nĩ hĩndĩ tũracokire kũmenyana kumbe ona nĩ mũrata wa my son ũrĩa nĩ tũeine
niyo mana gituririo horo cio othe na kurakimenyeka leo nie ona kirigeria kwaria ni undu dina ngugu muno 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 nikumenya maundu maya mothe magiga kinya gukinya hau imathina maiti muno ni maitu nie joroge gitumi kiona jitane ni ati undu uyu ogwa hapenine mbere ya andu nie ni ndirenda ndi kana turi ta aciari aku ngwite mbere ya andu aya othe joroge mwina mutumia waku ni ndirenda kumwira nie personally kuma ngoro-ini yakwa thiini thiu kuma nginya meciria-ini makwa wi mwana wakwa joroge mwina your wife tuohere pasta ni atwira kindu kinene muno thiini wa thiino ni undu ucio wa forgiveness tondu ni turageririe nginya ndiratuma Johan ko mwaki kigeria kana ni uguka gikaro giki no gikinya handu nginya ngirigwo vyu ni atia ngwika ogona koro uri akagunywekire umenye joroge wi mwana witu wa kenya ni tukwendete hihi no ko hi kwana kuruo tumaundu hiyo kakiona ta too much of attention teri hari hari kagunyo no joroge ni tukwendete tuohere ona mami wanyu gwe ciari au kaundu angienda kuona ke kuga tondu wake ni ndenda ni twarĩtie na tukona vyu kuria tuhĩtĩtie tuoherwo tondu undu ucio wa kũiguana gũcokanĩrĩria mũciĩ ciũĩ kana nĩ harĩ ũkĩndũ ũkĩ kũringana na maũndũ macio mothe Thank you nĩ tondũ wa kũhe kanya kau nĩ niĩ nyina wa Njoroge na reke njuge nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ ona mathĩna na tũgakĩona ti itherũ nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie na Njoroge tũkwendete mũno mwĩna wa nja na
Ndirona ni mahithia mako ni Ndwa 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 Sorry, oh maudu madiaga vega. Sorry, oh maudu madiaga vega. Mate kuhikishana. Yes, sorry, oh maudu madiaga vega. Madiaga vega. Swaliho maundu matiaga vega, mate kuhikishana. Nariwe, niudu wagwa tanirwe nori, eke intohoe. Awani togo shokari ya gado orege, gikaro inegeke niudu wagwa maundu maya mekika, na niudu wa uigwa na uiwoneka mudenye wamodi. Tuwahoe agwa tanirwe tore, wahanirwe.